na msiogope. Wakati mtu amesha kuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukujia maisha yako, pita na yeye. Mĩario ĩno ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen mũthenya wa ira agĩatha maabitha borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũrĩ arũrũngani ĩtigĩte kĩũria gĩa kana rĩu nĩambĩrĩirie gwĩkaranga na maguta make na ihinda-inĩ oro rĩu ĩkambũrũra ũrugarĩ mũingĩ kuma kũrĩ honge na atongoria matiganĩte. When you say now people don't go to police station, anybody go there should be shot dead, then I think that is very misled, and this is why Kenyans have a problem. For Murkomen to say that when any visitor come to the police station should be shot is highly regrettable, unacceptable, and can only display your ignorance. Ngwatanĩro ya mawakiri LSK kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte atĩ nĩtũmakĩtio nĩ mĩario ya Murkomen ya kũnyita mbaru borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na kũmagathĩrĩria na kwanĩrĩra atĩ thirikari nĩ kuna watho na matua ma magoti nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa, na mkupewa ndio ikue decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako, chiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩtũkũririkania Murkomen arĩ ta ũmwe wa amemba mawakiri arĩ rungu rwa gatiba na mwĩhĩtwa wake ũrabatara atĩ watho na kĩhoto kĩa muoyo nĩ gĩtarĩirio wega thĩinĩ wa gatiba. Usikubali upigwe ati wewe umepigwa marungu na wewe ni askari uko na bunduki, hiyo itakuwa ni bure. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno yugĩte atĩ watho nĩ ũtarĩirie hinya ũrĩa borithi mabatie nĩ kũhũthĩra na angĩkorwo no nginya hinya mũingĩ ũhũthĩke. Gatiba nĩ ĩtarĩirie ikĩro iria cibatie nĩ gũthingatwo na mũno angĩkorwo muoyo wa abitha wa borithi ũrĩ ũgwati-inĩ kana rĩrĩa Mũkenya aragitĩrwo. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Lakini kwa mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi. Na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. Gũkĩrĩ ũguo LSK nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha othe a borithi atĩ ũrĩa ũkũrũmĩrĩra mũkana ũyũ wa Murkomen arĩ hatĩka-inĩ ya gwĩkora agĩthitangwo nĩ kwagarara ihoto cia Kenya. Na as long as I'm the Minister of Interior, sitapika kona, niko na nyinyi kabisa. You are just a Minister of Interior who should even resign for misleading the president. Rũhonge rũmwe wa kĩmabũrũri UN kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa cabithĩtio rũrenda-inĩ rwayo yugĩte atĩ riboti cia ikuũ cia Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũgurario nĩ tũciamũkĩrĩte na kĩmako kĩnene na mũno gũkorwo atĩ amwe magurarĩtio nĩ rithathi. UN yugĩte atĩ rungu rwa mawatho ma kĩmabũrũri ma kũgitĩra ihoto cia ũmũndũ, hinya wa ũhũthĩri wa mũcinga ũbatie kuonekana o kũrĩa mũtũrĩre ũrĩ ũgwati-inĩ. Hatuwezi kukubali tena polisi apikwe, police station ipikwe ama ofisi ya serikali. Murkomen ekorete gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ akĩgeria kũiganania wendi wa thirikari na ihoto cia mũingĩ gathũrũmũndũ-inĩ ka ũrugarĩ wa mĩrũrũngano na mateta megiĩ borithi kũraga Kenya, amu ona rĩrĩa erĩgĩte gwĩkinya mbere ya bunge ya Senate gũtarĩria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, augire ndarĩ na hinya wa gwatha borithi na rĩu gũkĩriga hinya wa kũmatha mũthenya wa ira mahũthĩre mũcinga ũraumire kũ. Ni amri kutoka juu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjĩrĩ.